Onjoria taũni-inĩ ya Kagumo kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara kumana na wĩkinaĩ ũrĩa wongererekete taũni-inĩ no mathaa-inĩ ma ũtukũ, ekinaĩ magĩbunja nduka na gwĩthara na indo. Catherine Wanjiru tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthambia mũkawa wake thutha wa ekinaĩ ya kũhithũkĩra mũkawa ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, methara na riko rĩa gas, macoka gũitanga mũcere na cukari na kũmundia mwaki. Magwatia mwaki maragwatia mwena wa mbere marabaka kukunge Burumbandi na mareka ati nika magwatie kube kuothe no ithuĩ twabũrĩrwo nĩ ndĩrerire andũ mothe ndĩrameta maroka moka rĩo marakorire nĩ andũ marĩiyaga mĩiya marakora gũtirĩ mbeca nikĩo marĩire meko na maramenya nĩ kinya mangĩcina. Wanjiru augĩte rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ekinaĩ maraingĩra mũkawa-inĩ ũyũ mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũhanĩte o ta mũtugo. Bara maragwatirie mwaki maragwatirie mũcere-inĩ na cukari na ũrabĩa ũratuĩka wa kũthira wothe mũcere. Tondũ rĩu rita rĩrĩ nĩrĩo rĩa gatatũ gũkũ gwakwa gũkorwo gũkĩingĩrwo nĩ anake ta acio kana andũ acio maringĩrĩte. Kuma Wanjiru ekinaĩ nĩ mekũgeretie kũingĩra nduka-inĩ ya Jasper Njuguna magĩtũrĩkĩria mabati-inĩ, no nĩ ũndũ makoretwo makĩgeria. Na nduka ĩyo yanĩiyo kabere nayo nĩ ĩrokete kũiya mũthenya wa hwaĩira ya kũrauraga na matinahota kũingĩra nduka-inĩ. Rĩu koguo mwena wa security no tuge tũrorero tondũ ona last week wiki igĩrĩ thiru kuna nduka ĩngĩ ĩtwo ya thimũ haha igũrũ na thimũ ciothe igĩgĩthiĩ. Ciĩko ici cia wĩkinaĩ taũni-inĩ ĩno ya Kagumo ithiĩte na mbere na gwĩkĩra onjoria ya wagagu, ĩndĩ ona mahũra riboti kũrĩ maabitha borithi gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. Tuonaga ona twatwara mũndũ akanjĩra twarwo borithi tũgacoka tũkamwona gũkũ thutha wa thikũ 2 kana 3. Ũici ũcio ũgakorwo nĩ ũrathiĩ ona mbere nĩguo andũ mona atĩ manyito magacoka makarekio gũtirĩ kũndũ maratwarwo, ũici ũcio ndũgũkoma. Philip Wachira ũrĩa nĩ mũtongoria wa nyũmba 10 augĩte maabitha borithi a ceceni ya Kagumo nĩ magondeire wĩra-inĩ wao, kuona o kiumia no nginya nduka ĩbunjwo na iyo itũra-inĩ rĩrĩ. No njũrie thirikari ya Kirinyaga Central ĩcenjie mikakati ya thigari ya Kagumo, tondũ thigari ya Kagumo nĩ nyingĩ no tũtionaga ũteithio wacio, tondũ wĩra wacio no gũteng'erania na bangi na maũndũ matena njĩra. Rĩu onjoria ya mehĩtĩte kũiga ũgitĩri biacara-inĩ ciao na maikia mwĩkinaĩ ngono moe watho moko-inĩ mao nginya maabitha ũgitĩri marute wĩra wao. Tondũ tũtĩtĩkĩra mũici ona ũmwe atuĩke nĩwe gũka kũnyarira andũ ma business Kagumo tũkuo. Kabako tũgũkĩnyitwo tũnyitwo ithuothe na akorwo ti ũguo tũkwa mathĩgĩ tũthiĩ nginya gwa county commissioner. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagumo kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.